matha mana kinya hau mwiroreri wa Kameme TV ni maria wigua angikwira ni makwibanga gikena muno kiamukire ngeithi ciakwa guku tikungi gwa Kameme TV nie njitagwo Muthoni wa Gacuri na ni matuko ni nguririri twiriganite nawe muthenya wa kiumia na twaikorwo twina kiumia ngakihoka we ni wako wina kiumia kiega nie ngoretwo ndina kiumia kiega muno na ngakihoka ati onawe no wonete Ngai agitwarana nawe na mathaa maya tunyihagia nawe hwai tukiarĩrĩria maundu maria maragia andu meciria ngoro kuria micini na tukorwo tukirora maundu ma wendo tukarora maundu maria mothe marigicĩirie ndeto ya mucii na tukorwo twina atarani aitu ega nigetha tukorwo tugikinyukithio micii itu irugame na ngakihoka ati onawe ni ukoretwo wonete uteithio na umithio kumana na tabarĩra ya muthenya wa umuthi na tukiri na atarani aitu Bishop Harrison Ng'ang'a na wa Munga nio twai na ukiumia na ndeto ikorwo nyitete thinga wega na twagicokereria nigetha tukorwo tukirunga ici ciegie mucii kakimunyito geni muno Bishop mwina wa Munga karibuni sana. Asante. Andu ni makenete muno na ni njona umuthi no tuguthie na mbere nigetha tukorwo tukiaraniria wa Munga kiumia gĩaku gĩakorwo kihana atia? Kiumia gĩakwa ni koretwo gĩkĩega na ni njokeirie Ngai ngatho ni utugi wake niguo tondu tigari utugi wa Ngai niguo onoguo ngiri ndingĩgĩkoretwo na ni njokeirie Ngai ngatho muno ni ngoretwo na wiki njega twakorwo na ibada njega muthenya wa umuthi twacoka twathii na haria Kĩganjo kuhe andu marakwirirũrĩka na pole etagwo tumitaga nyina wa Manase nyina wa Ciko ni sister yake na niwe utigitwo ni Ciko wake poleni na twagicoka twagitigana na oro wega niguo no ngeithi citagwo muthanga wa iria-ini na mahuti ma gĩthaka thengio na wakigeithia mwiroreri na riu icio ciuma ciaku njoke ngeithia mwiroreri wa Kameme TV na ngunyite ogeni na ngwire undu nie heaga mundu mwihoko ni ati wikuona twaikara thi haha ndungiuma utheri na muturire waku ndungiikara uria urari. Yes. Tukire na Bishop guku na Bishop thengio muno ni tondu wa kuheana mweke nigetha tukorwo tugitara micii karibu sana ugitugeithie. Ni ndageithia uria wothe uraturora haria hothe uri na ndirakunyita ogeni ni tondu wa mataro na maria twinamo hwaini wa muthi na nengwenda gukwira uria ndakurire hindi wengi ndukae kuya makinya moru utambite gutarwo tondu utarani ni utumaga andu magie na uteithio munene muturire-ini wao ningi uhiki wambiriirio ni Ngai tithu twambiriirie koguo no nginya tuthikiririe augire tuikare atia ni ati endaga na twathikiriria motarani ni tukuhota kuhiga na tukigie na micii mega no wega muno thank you muno Bishop ni guka na heno mwina wa Munga na heno ndu wiyumiritie kiumia giki ona gwatuika tiguo tukorwo tukiaririria no ni wega tukikorwo tukiaria maundu maria marakihandika bururi-ini witu na muno maria megie micii itu ni amu munene kana mwandikithia wa ihiko bururi-ini araigire riu andu aria othe manyitanite kana makahikania na gutire kuramenyeka kuria nene no nginya riu mundu aige o niwe wakwa na akorwo twite matua na kwiyandikithio na uhoro ucio ni wa mweri 8 mweri wena na mweri 1 thaa 2 nginya thaa 11 cia hwaini nigetha aria makirire kawaru-ini na aria makioranite na mutumia ndakire aramenyekana bururi-ini ni waku kana muthuri aramenyekana ni waku no guikarania kwina undu mwega muno wikuo na hihi ndiwe tukihutiriria kaundu kau na njira ya ihenya muno wa Munga kaundu kau we urakona ati riu mutumia mundu ena mutumia no nginya rikoragwo kuria bururi kuria igoti kuria kwandikithagio ihiko-ini ni andikitwo urakoya ati undu ucio ni wina kiguni ihiko-ini citu riu ni ri nguga ni wega ni tondu horo ucio na njuge nduhitanitie yes ni kurabatarania muno andu makorwo makiandikithio onawe kwimenya kana wi wa kuu biu kana ukenjerwo mbuĩ kuguo no korwo niuga kana ndukenjerwo mbuĩ kuu nie ndirona ni wira urahutha tondu na tariu uguo tukoragwo twi counselors tucemanagia na andu a mithemba mingi muno ugakoraga mutumia ninite miaka 20 yes na muthuri nginya kwao ndari athie riu acio marateithirie nginya aciari muno tondu muciari uria utari akorwo tondu ngigithie kwandikithio iki mwana wene na ndunetwo no nginya athie nginya agerere tucira tuothe ni uhoro mwega ukite na njira nene ni uhoro mwega ukite ugakoragirira ati nginya nagia Bishop ni njui ni oyo uhoro ucio mundu arikia kwehera guku muhuro wa riua turarigwa gathi kuoku
tondu gutiui kwao tondu riri ndathire kwao itha mwanake ndathire nake muiritu ndonirio aciaria mwanake riu akoragira burden ni atigwo muno na nyingi ciacio igwagira kanitha na mandiko na uhoro uria ukoragwo menyekanite wa andu guikarania ni uria wa kuria kanitha-ini ni uria wa kuria kanitha-ini na riu na ningi gwicoka gituika maritwa metanagwo nyina wa ng'ania riu tene tutietagwo nyina wa ng'ania wetagwo ritwa riaku nie muthuri wakwa njitaga mwari wa Njoroge na guo muthuri wa njitaga mwari wa Njoroge uhoro wa nyina wa ng'ania gutiari tondu waigua kinjita mwari wa Njoroge ni githukio kiria thukirio nakio muthenya uria okire kungira koguo nie ndira recommend undu ucio muno na otoria tuitari riu makimenyanire na mwathani tene he undu ucio uronekanaga ni kanitha tari uru muno na igetagwo concert kwandikithia kihiko timehia niguo ni kwega muno tondu na ni uru muno gutura kwa mundu muikaranitie na mundu na ndure wamenya ka wi wake biu kana mbui ukenjerwo kuu ndure wamenya ka ena andu angi bururi riu ni uragia na andu tondu riu kwaga guthie kuga kwiaria ri na kuga u niwe mwendwa wakwa ri nduna muhe marua kanitha-ini ndunathi kwao mutumia ucio nake ni ari uragia ona murihingicanaga kaundu akoiga ni njui ukoragwo nangi nikio ni itakuhutagia andu ndeyenjeire miriku ndeyenjeire na nikio ingi moigaga ni guku nduraga ni ciana Bishop ndeto no rambio yati eno ya andu kwirwo riu no nginya uge u niwe waku riu undu uri ngienda kuga wa mbere ri ni ati watho ni wagirirwo ni kugitira andu aria othe ahuthu kana aria matari na hinya niguo na atumia ri ni amwe andu acio magirwo ni kugitirwo ni watho na ciana na riu riria gutari na watho wa uragitira andu kihiko-ini ri atumia nio macabaga muno tondu mundurume ni egutiga mutumia na ciana 5 agathie akambiriria kugia ingi na ndona tari undu no mutumia ndangihota na nikio ona mutumia atigwo agitura ari wiki no gutire mundurume ungitikira guikara ari wiki no nginya ari korwo riu watho ucio ungirumirirwo no rugamio wega ri kiriro kingi gi Kenya ni giguthirathira na Ngai ni ekurathima Kenya tondu ni atumia mararira muno na kiriro kiu kiao giakinye matu-ini Ngai akipani cia rume ona atumia makagwirwo ho ni punishment koguo riu riria thirikari ukirite igikaruta wira uria yagirwo ni kuruta tukuhana ta thi cia nanja cituteithagia tondu ni ciagitiririe atumia ao tene na cigitigira makigitira ciana ciao tariu ungithi murimo mutumia ndangihurwo mutumia ndungimuingirira mutumia ndungimutunya kindu giake na ori tutindaga tubangite raini ya mbase ciao tuthie kuu nio matuheaga mbeca na ithuĩ twakinya ikinya rĩrĩ mabururi ma mangĩ nĩ ithuĩ tũrĩ maheaga mbeca na ithuĩ tũrĩ mateithagia thengio mũno hihi we mwĩroreri ndeto ĩno ona gwatuĩka tio tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria no harĩa twakĩmĩona tondũ nĩ hĩtũkĩire maitho-inĩ maitũ gũkũ gwa Kameme na njĩra ya mohoro rĩ iyo ndeto ĩno we ũramĩona atĩa Ngai kwamũkĩra rĩngĩ wega ngakwĩra atĩ ũngĩenda kwanĩrĩra ithuĩ ũndũ o wothe hihi wĩgie nderetia tũkwanjia kwambĩka thaa ici na mbere ũkũnyandĩkĩra ĩkoragwo gĩcicio-inĩ gĩaku na 218 na Facebook page itũ ĩyo ni Kameme TV Kenya oro ũndũ ũmwe na Twitter handle itu @Kameme TV na nĩ njũĩ atĩ mũthenya wa ũmũthĩ tũgũthiĩ na mbere kuma harĩa twatigĩrĩire tondu kiumia kĩu kĩngĩ harĩa twatigĩrĩire twaroraga maũndũ marĩa makenagia endwa kana kĩrĩa gĩkenagia mũthuri kĩrĩa gĩkenagia mũtumia na wa Mungu ũgĩtwĩra ũndũ ũmwe na Bishop ũgĩtwĩra atĩ maũndũ maingĩ mũno manjagĩrĩria na harĩa bedroom tuona maũndũ maingĩ mũno makĩhanĩka no maimani twahikanĩtie tondu nĩkĩo andũ mahikanĩtie wa Mungu nawe ũgĩtũringithanĩria na nyamũ ĩrĩa ĩgwĩtwo ndũrũme ukiuga onayo na nĩ nyamũ ikuingĩrĩra mũndũ o ũguo nĩ gũtwara maũndũ maya na mũthenya wa ũmũthĩ tũgũkorwo ningĩ tũkĩrora atĩrĩrĩ nĩ maũndũ marĩkũ maramũrania andũ maũndũ marĩa maratũma kũgĩe na ngayũkano na ndigano na njũkanĩrĩra kũrĩa mũciĩ nĩ tondũ twaririe maũndũ maya magĩkenanagia rĩ ũmũthĩ Bishop na wa Mũnga tũgũkorwo tũkĩrora nĩ maũndũ marĩkũ maramũrania andũ hihi wa Mũnga ũgĩtua kwaria ũhoro ũyũ tondũ nĩ njũĩ nĩ ũrakĩona ihiko kana na to ihiko theri ona mwanake ũrĩa ũrĩtie mũirĩtu magakinya handũ ũkona niĩ nĩ ndakinya mũico ndũgũ ĩno ndĩthiĩ na mbere tũkĩambĩrĩria hihi hau rĩ nĩ maũndũ marĩkũ hihi mararehe ndigano kana nyamũkano kũrĩa mĩciĩ-inĩ nĩ thengio mũno na ni uhoro wa magegania gukorwo twi handu ta kwenjera maundu ta maci niguo tondu kiugo kia Ngai kiugaga riria andu akwa makamenya ma meo ni kamakuro kombo-ini na undu umwe nie ndwiritie ngarora undu uyu wa kwihithanira kwaga kwaraniria ma niguo undu ucio ni urathukia kihiko na njira nene muno tondu ni ngwetha itate ciakwa na njike maundu maria mangi na thie tondu wa itate icio ngorwo ndi handu
ndeigagira muthithu na thie njoe mbeca na ngure broti yakwa na ti uru kugura broti yo yakwa no muthuri wakwa ndoi kanonake eke yundu ake flat imwe nene muno no ndiui muthenya uria ngamenya undu ucio ni ukarwaria ngoro kana undu ucio ni urwaragia ngoro ya mundu maundu macio magwika andu mehithanire na nikio kigo kia Ngai kiugaga ati hindi ria Adam na Eve madedicate-irwo kihiko kiao makirwo mathie mandiko moigaga ati mathire makiruta nguo magitigwo menjaga na matiguanire thoni andu maigua kuruta nguo na kwa guikara menjaga otheri hatiri handu hange matengeraga tigo haria Bishop aratwiraga no kuruta nguo tukaga kuiguanira thoni ri ni kuhe muthuri wakwa oma wothe ni muthuri wakwa kuhe oma wake wothe ugakorwo gutire na maundu makarehwo ni neighbor kana marehwo ni mundu wa itura ndika ni umenyete ati hema he ni mundu ahikaga namo ugakorwo ni ndari mwana no riria gwitu gwathiagwo gucerwo kana uguo turawe na uguo tukwaragia ri muthe ndoi kana ni ndi mwana moka gucera tondu anjitaga uritwa andu akurire gwitu ri muthuri akanjira kae kijenyu ni kiaku ni kinene kianyu ni kinene ama ni kinene no ndiramwira uma muthenya omwe no ukaimbuka muthenya omwe nducio ni ugekate ni ukaimbuka koguo maundu maya makwihithanira kwaga kuhingukanira ngoro kwaga kwira na maundu maria makoragwo na kuhitho-ini mundu wa keri kana wa gatatu riria akarehe uhoro ucio undu ucio ni ukaripuka ta bomu na ni ukarehe ngahiha thiini wa kihiko kuhithanira andu megwika atia nigetha mahinguke na hiyo kinyitirira hau tondu ni njui ni kwenja turakienjera ndereti ino Bishop ndeto no ya wa muga no guthii na mbere na handu hau Bishop hiyo horo uyu wa urehaga niki giki kirehaga njatukano kana ngayukano thiini wa andu eri aya merendana kana aya me hamwe kana maikaranitie hari handu tuthomagirwo twathie thiini wa kanitha kundu guothe tugathomerwo thimo 18:22 yugaga mundu uria wegeagira na mutumia ni agiagira kindu kiega na ni gutugwa tugitwo ni Jehova hari rwimbo ruraini rwone githae rwitagwo favor ri ni kuga uheo kindu utagirirwo ni kuheo mundu ambagiriria kugia nayo agia mutumia na nekio mundu atari na mutumia tutingithi gucera gwake atakiri na nyumba mundu agia na mutumia riria tuga ni agia na nyumba tugacera gwake riu mundu wothe uraingira thiini wa family ni agirirwo ni kumenya ati gutire family tagikoragwo na tuthina twayo na mundu wothe uraingira mucii-ini ni mundu mugima gutikanagio ni ciana no nginya akorwo ehariirie guikara thi gutua tucira twa gwake no angikorwo ndarenda gutua tucira na ihenya weciragia kihiko ni gutheka ku nyumba uria naga magitheka mundu ucio ndari tayari guikara na mutumia nikuo na mutumia wothe woingera kihiko-ini na ndehariirie guikara thi na muthuriwe manine tuthina twao turia tumagira mucii-ini mundu ucio ni aingira na akiri tugaga mentally ndanaingira wega tondu aingira erigiriire gikeno kurugaruga guthie tunyitanite moko o rimwe guoka kiundu gikumwira riu undu uyu ri ikarai thi mwariririe riu ukona mutumia ni ambiriria kurira na mutumia urarira ndangicofu undu niguo tondu ithue arume tuona maithori ma atumia ri ni kuhingicika tuhingicaga ona arume ingi ni kuma maumaga makora maithori ma mutumia me hinya muno ningi maithori mothe me hinya tondu ithe ona gutiandikitwo kirikano-ini ati Ngai ni aigaga maithori maitu cuba-ini nigetha tukarihwo uria twaririre mathina guku me cuba-ini maigagwo cuba-ini maithori ma mundu riu ri mutumia angimenyera gwakinya ni kwagia kaundu akambiriria kurira uhoro ucio no uthie kahora nginya utuike ni ukurehe ndigano undu wa keri mundurume nake angituika ndari tayari ndehariirie guikara thi manine tumaundu mundu riu ambagiriria kuninirwo tumaundu ni andu aria angi kana ciana cikaneneha ugakora nacio ni ciaingira kiharo ni cioka mwena umwe ciambiriria kuga riu ri ni hari maundu ni ithuĩ turenda kwaria guku ta ciana kimwana kiria kinene ukora ni kiambiriria kunegena hau kunegena nie ndari hari maundu wikaga na nie ndikenaga na riu ithe to ni aregire gucofu ri agakiuga guoguo munyitanite na ciana muhure murenda kunjuraga no muthuri ukorwo kiambiriria ni etikirire
kwa mukira undu uyu ati uri kugia mucii no nginya ukorwo wi tayari guikarira giti kia utongoria wa mucii umaninire tumathina ucire tucira turia tunini twi kou mbere ni kwihariria kihakiri na keri nigetha ngicokie kiuria kiu giaku ri ni hari maundu maingi maria matumaga andu matigane na mbere twagirwo ni kumenya ati mutumia uyu kuri arereirwo ti kwe warereirwo na uri arerirwo kwao tiguo muthuri arerirwo kwao na riu no ukore muthuri arerirwo kwao ni ari mwana mwende muno koguo we oe kurutirwo wira wothe oe guthekio akinya oe kubacirirwo oe gutumberio na tuindo tuthaka riu koguo riria anenehire ri ithe to nginya riu acenjanie mutumia uria wamwikaga uguo to mutumia uria wamwikaga uguo ni nyina riu tondu gitinda na mami wanyu ri ithe to nginya woe mami ungi na ikio wonaga thuri aingi mahikagia mutumia uhanaine na nyina wako ni mendetwo ni nyina mundurume wothe wendetwo ni nyina ahikagia mutumia uhana nyina wako nyina ari mweru ahikagia mweru wako nyina ari muiru ahikagia muiru wako nyina ari mukuhi etha mutumia mukuhi no mundu amenyaga no mundu akoragwo agetha nyina ugakiona mutumia urakwira ira biu ukamurehe mucie akiri place mami wanyu riu agikinya mucie ri ugakora akiri mami wanyu woka ugakora ni kindu kingi gioka ti mami wanyu riu divorce igia kororwo ri ni guka no yoka ndikumenyeka yoka niki no yoka ni tondu muthuri ni nyina ethaga iguo ni woka mucie agikora ahumburia agikora ti nyina agikora no yo aramwira ati gwike atia ati ngurute iratu ati nguhare njuiri nie tinie noga mundu ungi riu agakiona kumbe ti mami na riu muthuri ucio ni ukuona nyina ari muoyo ni aratinda agithi kwao muno akauga ni da miss mother kiria arakwira ni atiriri ngikuikia ndendete kuona mami witu na tondia muonire ri rekethi ngamuone physically na ni magikinya ni na bohamba atite ino ni njuiri kai utenjaga kai wacha keire ate mani mahindi nuona kimundu kiu kinunuka go hindi o hindi kwe mamu wao ni tukwaria horo wa atumia nao tondu kuri atumia nao metha ki uyu waria ri ni kwaria horo wa atumia nao ri tondu ni moka kihiko-ini ri na ni marehera mundu uyu favor mundu rumeri yes nao ri ni methaga ithe thini wa muthuri ni mundu ndahikagira ithe agikinya muci wakora ti baba wanyu wamuga hendo ndugire wa mwanya muno haria waiga ati andu mahingukanire andu kiria kiratuma andu matigane ri ni tondu ni marehithanira na wagweta kuria mugunda wa Eden uria andu mekorire menjaga nguria atiriri ni maundu mariku basi kana maundu maria ungiuga atiriri mweko u mwehingũranĩra u kana no njira mwamihuthira mwike maundu manyu na waraganio niguo gukwagira nigo kiri na maundu maingi muno maria andu mangika na kugia na kuhingukanira kou no tondu tutingihota kumaithirania mothe undu ria ngwenda kuga ni toguo Bishop Raigua kiuga thiini wa kuhingukanira gwitu muthuri uyu na mutumia uyu ri matioyaine ona hanini ni ukwenda kwira andu ni ukwenda kwira mwendwa waku ithue gwitu ona watu onari nie no nie ngoragwo ndinomo aya ngiothe ni aguru andu anyu angi ni aguru kuguo ngikona mundu akigwika kiunduri understand ukamu understand ni guko iguru gutariki to nie no nie ndaciarirwo mucio cio ndi mwega ti kuga ndiroiga andu ni aguruki yani ni for example nigetha ndakarakarage ningiri nie ndi mwana keri nie ndi muthuri guori wenewe nie ni ndakurehire to nie ni njoi wega waku nake mutumia otaguo wona wathie gwitu mami hindi arwarite malaria na no akwaririe uru wona tari kwenda ndukana mukue na njira ki kugeria kuhingukanira nginya horo wa background niguo citu uria cihiana uguo niguo ndenda kuga nigetha riri tuthie tukimenyanaga ugakoragwo atiriri tondu hindu engi ni ukuririkana ngiuga hindi ri andu manyitana mahikania gitiribo-ini kiu kia muthenya wa mbere na nginyanagia riu uguo riu guthiete muno ni ta mieri 6 uguo andu matiranina mwaka ni marambiriria kunuka ngothi iria mundu ari nayo ngothi ya gwitua ria ndi mwega ngothi ya gwitua nie ndi muheani tondu wahota kuona riria mwanake na muiritu marauhana
ya marouhana niguo gutiri mundu utonagio ri ungi ni mwega mutumi muiretu ndendaga kuria muno no ni muriaga thira mwanake nake ndari na indo cia gwithondeka kana cia kurehe mundu mukawa ogwe gutwara na ngirathi ya mai reke muhikanie after mieri 6 ngothi yambiririe kunuka ya gwitua andu aya mangikorwo mangiga kuhingukanira nie ni nyendete kuria ona hindu wona angigutwara mukawa ni mbia itakoragwo naki nacio ndugira nie ni nyendete kuria nie ni nyendete gukoma muno njitaga wona nditoro ni kuria tumia no mendete gukoma na gwathana especially nowadays todo mutumia ri mwana wa muiretu ri athomera boarding ndanarugira akora guo ihore ni maidi eka maundu maria ni amenyerire gukoma riu aikaraga we toro agia twana na maidi ni gwathana ni tomeretie tarimbo aikarite oguo arani ni raira thoguo mai arani egutinda agikathe tungiaga kuhingukanira o mundu amenye weakness yori ongi niguo ona ote kumiruturura muno no ngumenye kiasi ni ndihotaga guikarania nawe na njira njega uguo ni kurabatarania mundu eyarie he mwendwa wake thina waku ni uriku ni urwaraga he murimu urwaraga na nduri wera mwendwa waku niki gitagukenagia niki kunyitithanagia na riria nie ngwika andu aria marenda kuikania counseling nie ndimwiraga uthie wandike iratathi maundu maria mothe uthuire mwena uyu na mwena uyu ungi uthie wandike iratathi mwena uria maundu maria mothe wendete nigetho no kiikira mundu uyu ona ko ndegwithirania maundu mothe hetu maundu oi aria magikungeire thi gingi-ini magiuka mena moritu na ungamera thie wandike tu maundu ina muthuru nie ni njiguaga njitetwo niki waru muno ukite turite ni njiguaga muno winukite moko matheri umuhingukire omwire cararuku na twetekire guthikaniriria tondu ni njui ni twiragwo thiini wa tarani korwo kwahoteka o muthenya family igakoragwo na ndagika 10 cia kwiaria mutumia akearia muthuri nake akearia andu mararaniria mucio cio nduraga tondu he mundu waririe na thimo na ndakire na ohoro muingi akiuga ungiona kwa mwaria gukiura kwa mukiri kuorite tene na gukihia tene uguo ni kaba kwaraniria mundu no ri ongi ona he muinu wa rwimbo wainiria akiuga aranagiria uhoro uria mwega mundu no ri ongi tondu andu mararaniria ri matiana mochari koguo andu mekuhingukania na njira ya kwaraniria andu mekuhingukania ni horo ucio wa kwaraniria kuga kiria kingoro tondu andu matananagiria ni ho nyuma niguo mahana kuria mochari mekuria mochari ona kungithie andu maragia ni mariraga na makoigabu thie maternity ukorio mundu na ndeto ciake ena rugano na confront ndagitari tari wa mutwarire ku kakwiraga ni guko ndigacoka na ukumukoro ku ringi no kamukoro ku ringi reke tuigwe nyonia kioro nyonia naku mundu cio tondu andu acio memuoyo niguo na ni marahota kwiaria uguo thiini wa family iria yaranagiria ihana matani gwiciria ni tukurika ndeto yo ya kwaraniria wa mungangi uka hariwe no he undu bishop ukugaga wa uyu waku mutumia nake kaingi hindi ria waigua mutumia ni ahika akauga ati it was a mistake ni maitia riu ndarenda kuma akauga it was a mistake from the beginning yari mahitia kuma kiambiriria kana ukaigua matumira kiugo kingi kirito muno gia githungu we are not compatible yani tutithondeketwo tuhanane tutingiingirana riu ri kiria gitumaga mundu ogio guo ri ni tondu wa kuheneka tondu muiretu angikorwo ni endetwo muno ni baba wao niguo kiria ekaga akoragwo agietha copy ya baba wao hari anake koguo angiona mundu urathi kuhana baba wao ni amwitikira nake muiretu athuritwo ni baba wao tendetwo ni baba wao ringi ni aceragirwo ni kuhika ni undu wa gwitigira arume na tondu ni amistiritirwo moko-ini ma men riu koguo kona muiretu ucio ena guoya muno orio ni mundurume ukona ni arainaina piu akuria kirira kuri andu riu ni njuritio riu gwika atia tondu riu nake ri kuria umite ndarikara na mundurume no riu uyu riu wake thaithe ri ni okoragwo ari na thina tondu riu muthuri wendete mwari kiria giothe etie ni kianeagwo ndaditanekera 5,000 akaneo
nĩ kwendaga gũthiĩ hana thiĩ na ũhũrĩre thimũ ngĩgĩa na gathĩna ndarĩ ndagĩa na gathĩna nĩkĩ ũrenda nĩ mbeca rĩu nĩwona mũndũ ũcio rĩrĩa akagĩa mũndũrũme agetha mũndũrũme ũraspendi ũguo atekũria kĩũria no ũmenye arũme makĩenda mũtumia kwanja mũthaka no matuĩke ta mũthuri ũcio maspendi no briki cikahingwo rĩmwe ciĩtagwo emergency waingĩra gwake nyũmba nĩrĩo ũkamenya nĩgo pretend nĩ gwĩtuĩtuĩte nĩgetha ũkĩingĩre harĩa endaga ũingĩre rĩu koguo rĩ mũirĩtu ta ũcio arĩkia gũtuĩka mũtumia nĩ ambagĩrĩria kũnegena gũcomplain na inegena rĩake rĩ riumaga nĩ tondũ na kũu thĩinĩ nĩ disappointed tondũ kĩrĩa okaga gwetha nĩ aga mũciĩ ũyũ koguo ũcio rĩu ndũngĩ akoragwo arĩ dissatisfied hingo ciothe ndaiganagĩra ona ũngĩmũgũrĩra kĩ ndangĩiganĩrwo ona ũngĩmwĩka atĩa ona ũthiũ wake ũkonaga ti mũkenu tondũ kĩrĩa endaga rĩ nĩ akora gũtirĩ na onake ũngĩmũria agakwĩra niĩ ndimenyaga nĩkĩ niĩ ndigua ngĩkena gũkũ wamũria nĩkĩ atagwĩkaga we nĩ agũraga indo ciothe nĩ mwega maũndũ mothe nĩ mwega we no niĩ ndirenda tondũ gĩthĩna gĩkĩ arĩ nakĩo gĩtagwo psychological problem ũhiki nĩ ũkoragwo na mathĩna matatũ mbere nĩ physical problem ĩyo nĩ thĩna wa tuge nĩ thĩna wa tarĩu ũrĩa kiugo kĩa Ngai kiugaga harĩa andũ gũthomaga ha Exodus gĩkauga atĩrĩrĩ atĩ mũndũ agĩa mũtumia rĩ amũhe irio na nguo na ndakamũime kĩhoto gĩake kĩa mũtumia wake kĩhoto kĩa mũtumia nĩ bedroom irio na nguo icio indo ithatũ nĩ mũndũrũme wagĩrĩirwo nĩ kũhe kĩ mũtumia ndathoma Exodus ndathoma Exodus 21 na ndathoma mũhari wa 10 na wa 10 na mwaka atĩ mũndũrũme angĩaga kũmũhingĩria maũndũ macio matatũ rĩ akĩrekereria athiĩ na mũndũrũme ndagetie mbeca kwao haya rĩu rĩ koguo nĩ kuga atĩ mũtumia angĩkorwo ndaraheo irio ndaraheo nguo na nĩ aimwo maũndũ ma gĩtanda atĩ mũtumia ũcio Biblia yaugĩte nĩ etĩkĩrio athiĩ na gũtikagĩrwo kĩndũ kwao tondũ nĩ mũndũrũme wahĩtia rĩu kĩrĩa kĩratũma njuge ũguo nĩ tondũ rĩrĩ kũrĩ maũndũ metagwo physical matũmaga ũhiki ũthũke tondũ mũndũrũme ndekũgũra irio arera mũtumia agũre arũme aingĩ matiũĩ mũtumia nguo ĩrĩa ekĩraga arutire kũ na Jesu mwenyewe ũrĩa watũhonokirie augaga atĩrĩrĩ nĩwe ũtũhumbĩte nguo ĩrĩa tũgekĩra kũrĩa ya ũhiki ya white ya gatani tondũ nĩwe mũndũrũme na ithuĩ nĩ ithuĩ arahikia koguo no nginya nguo twĩkĩre ĩrĩa agũrĩte rĩu mũndũrũme arĩ kũrega kũgũra nguo mũtumia ũngĩaga kũmũgũrĩra nguo rĩ mwĩrĩ wake ndũgwathĩkagĩra mũtumia endaga kĩrĩa gĩothe kĩmũhumbĩrĩte njaga yake gĩkorwo nĩwe ũgũrĩte nĩgetha wamwĩta akauga ena hau ũrauga atĩa no mũtumia angĩkorwo nĩwe wĩkĩrire nguo nĩ ũrĩtanaga wĩigua rĩu aranjĩtĩra kĩ tondũ mwĩrĩ wake ndũngĩhota gũgwathĩkĩra tondũ ndũgũrĩte kĩndũ mũtumia angĩkorwo irio iria ararĩa nĩwe wĩgũrĩire thakame ĩrĩa ĩracera thĩinĩ wake nĩwe ũrecerithĩria ndangĩhota gũgwathĩkĩra nĩ ũrĩonaga ona agĩgwathĩkĩra aburĩte mũno tondũ irio nĩwe ũgũrĩte mũtumia endaga wakorwo harĩ thakame ĩrathi mwĩrĩ wake na ihenya ĩgakorwo nĩwe ũgũrire ngũkũ na thithino ĩno koguo thakame ĩyo ĩracera thĩinĩ wake nĩ thithino yaku ũcio mũtumia nĩ ũgũkenera kiugo kĩrĩa tũthomire twauga atĩrĩrĩ ũrĩa wonaga mũtumia onaga kĩndũ kĩega na nĩ atugagwo nĩ Jehova nĩ agĩaga na kĩndũ gĩtagwo favor nĩkĩo gũtugwo koguo angĩkorwo mũtumia waku thakame ĩrĩa ĩracera nĩ neighbor mũgũrĩire nguo rĩ neighbor angĩhũra thimũ nĩ ekwamba gũgũtiga athiĩ athikĩrĩrie neighbor tondũ njaga yake humbĩrĩtwo nĩ neighbor rĩu ngwenda kũria andũ arĩa marandora atĩrĩrĩ njaga ya mũtumia waku rĩ nĩ ũmĩhumbĩrĩte number 2 thakame ĩyo yake ĩracera rĩ nĩ irio ciaku na ĩkĩo ona tũmwana tũgũragĩra mũirĩtu irio tondũ nĩ karamenya kamũgũrĩra nĩ kamuoya reke tũikĩrie hau Bishop we tũgũikĩria hau thĩinĩ wa ikereka rĩu na Bishop ndetwo tũraria nĩ njega mũno kwanja rĩandĩko rĩu rĩa thama narĩo nĩrĩoka wega mũno wamuka twambe tũikĩrie hau na tũgĩcokereria tũthiĩ na mbere na no wega ũnyandĩkĩre ndũmĩrĩri namba-inĩ 21122 na mwena wa Facebook nĩngũkorwo ngĩcicokia kana ngĩcithoma ikereka-inĩ rĩu rĩngĩ ndũgathiĩ kũraihu.
nĩ twacokereria rĩngĩ mwĩroreri wa Kameme TV na ĩno nĩ tabarĩra ya kwĩbanga na nĩ kwĩbanga maũndũ maitũ nĩgetha maikare wega kũrĩa mĩciĩ-inĩ hĩndĩ ĩrĩa tũraiguana mũndũ na mũndũ ũrĩa ũngĩ na twakorwo tũgĩthiĩ na mbere wega na nĩ ndakorwo ndakuona we ũranyandĩkĩra mwena wa Facebook ngona kwĩna andũ aingĩ mũno ngũkorwo ngĩgũtambũra Sarah Kim nĩ ndona nĩ wanyandĩkĩra Irene Wams andũ arĩa maraiga ndĩmageithĩrie Bishop na Wamunga nĩ mwageithio nĩ ingĩ mũno rĩu ndahota gũkĩnegenio nĩ kwa gũkinyia ngeithi cianyu na tũgakena mũno harĩa hothe ũratwĩrorera ũrĩ thĩinĩ wa mĩrĩgo ĩno ya bũrũri ũyũ kana nja wa Kenya mũtambo-inĩ wa www.kamemetv.co.ke thĩ cia nanja na ngakena mũno nĩ macokio manyu mwena wa Facebook na Twitter na nĩtũgũthiĩ na mbere na gũkĩaranĩria Bishop hena ũndũ ũkugaga tũtanakĩrenga ugakiuga ati maundu maria mutumia aguo ni gukorwo nake akirora matikarehe njatũkano kuria muciĩ-inĩ riu andu mahikania ri othe makorwo mendanite ungirora thiini wa uhikiri andu mathekanagia guthekania na andu aya mekaga kamu stay ithe to wendo utumaga mahanyuke mainuke hamwe na magaikarania hamwe kiria gitumaga okuo rimwe ri ni ndu riu nicio citurarora ati ni gukoragwo na problems cietagwo psychological kiria ndendaga he muthuri ndakinya muciĩ takora gutiri kiria ndendaga he mutumia tondu ndahikanirie ngenda mutumia ogwika ta mami aruge ta mami agenerere ta mami no mutumia akenagirira kimwana giake hingo ciothe riu nawe oinuka wicirie uguthii ukenereirwo gakora gutirario kuma ukaigwa mundu akiuga na no nderagwo ni my sister na kawaingi aiguire nie ona andu aingi ni manjiraga ndigakuhikie riu mundu ucio ni ambiriria kuraga wendo na wendo ni kindu kimuo ni kiuragagwo ugakora andu ni mamenana biu matirenda kuonana hari mathina ndauga metagwo physical maya ma kimwiri maroneka ni mathina ma muthuri kwaga kuoya murigo wake wa muciĩ na mathina ma mutumia kwaga kuoya murigo wake wa muciĩ na tani tuge riu mutumia agatuma bedroom enunge uru giko ikanunga tondu kwina giko mirĩngĩti ndĩrahũgũrwo na macuka kapiro gagaikara nginya gakahenia ndũĩ athuri rĩu harĩa makomaga nĩ makoragwo na maũndũ maingĩ mũno mareka metoro rĩu ũngĩũkĩra ũgaikora ona ũngĩrora cuka ũrĩa ũkomeirwo nĩ mũthuri na mũtumia mwena wa mũtumia ũkoragwo wĩ mũtheru no mwena wa mũthuri nĩ wũiraga ona ihenya tondu na ithuĩ twathondeketwo kuma tĩri-inĩ moja kwa moja atumia mathondeketwo kuma rũbaru-inĩ koguo matingĩgĩa gĩko ta ithuĩ matingĩhana ta ithuĩ no rĩu ithuĩ arũme tuoyetwo tĩri-inĩ biũ na kĩo mũndũrũme ona arĩ na mathundo rĩ no ekuona mũndũ no mũtumia arĩ na mathundo nĩ kuona andũ makiuga nĩ arorwo nĩ kĩahana rĩu nĩ ũndũ wa ũguo twarutĩtwo tuhana ta turutĩtwo tĩri-inĩ moja kwa moja rĩ nĩkĩo kuona mũndũrũme nendaga mũtumia nĩgetha ahote gũthera nguo cithere na bedroom ĩgĩthere nĩguo na rĩu mũtumia kũrĩ ũhikaga akagĩa gĩko ugakora akiuga rĩu ndaraigua wega ndangĩhota kũhũra nguo nĩ aranoga nguo ici kwanja ciaku nĩ nyũmũ mũno rĩu ciambĩrĩria rũgano rũu rĩ wendo nĩ wambĩrĩria gũthecwo matimũ ũkue na rĩu ũguo ũrathecwo matimũ rĩ mũndũrũme ũyũ rĩu akambĩrĩria kũrigireti na arĩ kũrũa nĩ ndoĩ na nĩwe arũme aingĩ makĩhikania nĩ makoragwo na B na A ũguo nĩguo arũme othe mahana mena plan B mũndũrũme wothe akĩra mũtumia I love you nĩ akoragwo na B na nĩguo twathondeketwo rĩu tũtingĩhota kuuga atĩ ũguo nĩ waganu marĩ no mũndũrũme onaga andũ aingĩ o rĩmwe rĩu agagĩthiĩ agagĩetha karĩa kega na nĩkĩo mũndũrũme nĩeragwo atĩrĩrĩ ta rĩu kũrĩa airĩtu meraga mũndũrũme atĩrĩ mũthenya wa ũhiki niĩ nĩ ndarega ũhiki ũyũ nĩkĩĩ gĩtũmaga athuri ũngĩ o hau na akahikia arũgamĩrĩri nĩ arũgamĩrĩria kuoya ũmwe nĩ tondũ nĩwe ũrarĩ B no maragi na ndogo ya na gũkũ ngungo ayayaya nĩ ndona Bishop no araragia na no araragia rĩu nĩkĩo ũkuona mũndũ arĩkia gũtua itua atĩ nĩ ũyũ aingĩra mũciĩ rĩu nĩ kuga harĩ maũndũ marĩa arerĩgĩrĩra marĩ kuo rĩu agagĩkora kwĩna physical problem mũtumia wake maũndũ marĩa agĩrĩirwo nĩ gwĩka ma mũciĩ nĩ aremwo nĩ kũmwathĩkĩra aretio kindu maita matatu mana na mũndũrũme hau nĩ wambagĩrĩria rĩu gũte wendo ũkambĩrĩria gũkua haya kũrĩ mathĩna mangĩ magatatũ ingĩta rĩrĩ spiritual na macio mathĩna spiritual macio nĩ mathĩna mendaga mahoya tondũ macio nĩ mathĩna makuga atĩrĩrĩ kwanyu we kũu waumire rĩ nĩ mũteaga atumia koguo wahikania rĩ like hundi ya gũtee rĩ nĩ 99% no gũte koguo kĩu nĩ kĩũndũ kĩa kĩroho tondũ ndũngĩmenya gwekirwo atĩa kwanyu
na tariu ni toria Jakubu aumite family ya hikagia atumia thaka niguo ithe Ibrahim ahikirie mutumia muthaka etagwo Sara Isaka ahikikia muthaka muno Rebeka nake Jakubu ri agicenjanirio akiheo tari muthaka ithe ndukuona arehire thina nginya one muthaka kiu ni kiundu kia family Wambuga tanjira atiri henda handu Bishop nani ahutia na nije no turicokerera haria haku ya communication kana kwaraniria no he handu andu makinyite Bishop toria waigana no nyende wa Munga utaririe atiriri mutumia agakinya handu ni igatitawe ndendaga na muthuri na already meke hiko-ini na no maiganie titawe ndendaga hau naho atia wa Munga aroiga titawe ndendaga tondu he maundu expectations ciake nikiendaga ririokaga kuikio ni mundu uyu toria ngugite ri mundu ni aheagwo karugano kaingi muno na kanene na kena sama tondu mundurume agikwenda ona ni agukwira ni agagwakira reri riu maundu maria mundu eragwirwo hindi iria arorio kana aroihwo ukuigwa iguru muno no maundu macio tondu na tariu oguo ri twi hau oguo ri ni raiguire ngikiuga uria tuikarite ri he maundu kwa njiraga no ndie ndamona no muthe no njatarai no tariu ngibu ana muthe no tigithete riu kiria kiendekanaga hau ri mutumia kiria akoragwa agite hau ri ni kindu kia wetereri tondu mundu enda kugia na wetereri ugagiikara ugietagirira riu mutumia angiaga gweterera no nginya akeraga muthuri nie titawe ndenda no athuri onao no maraiga titawe ndenda ona muthuri ni ekwaga wetereri age gweterera atiriri mutumia uyu acenji he kindu kimwe nie njugaga tariu Bishop ni aria horo wa gikona ni mwega biu mutumia munini riria aragia ciana ageragia guthera ageragia guthera gekatia tondu ni aranunga iria ria mwana na thakame yake ena withi muingi muno ndari arakorwo ena thakame tere no ciari koguo ni arageria no riria agatua maciara niguo akambiriria gucenjia kamuruki ka mwiri riu nake muthuri weterera guku na ni araigua ngimakinunga wega na ni araigua ngimakinunga wega acemania na mundu ta fancy na barabara aigua tuguta riu muthuri uyu nake ni agirire toguo tukwiragwo gu take responsibility agathia karora tuguta ona ni athiaga gatuka akoria tuguta turi tutuma mutumia nunge wega ri itondu twaigua niwe uratikira mutumia kia ni twiku twitagwo atia agathia ga surprise mutumia natuo uhoro ucio no korwo wi mwega muno no ti ku expectaga mutumia theri oro rimwe okay Wambuga rugamira hau ndagika imwe no athie na mbere hau tondu ndeigua thimu yukire na egoka biu na reke tukembe tukimioyo na gwa ituika no guthie na mbere Wakameme TV hello Mwabanya na tuli mwega faino muthi ndi mwega muno turaria nao ni ngura weka thank you muno my brother Vivia Jesus ni mageithika muno kwana atia thika thika ni kwega ntasara mwirorera mutukenetie murora maundu ni macenjetie muno kuma kipindi giki kiambiriria tukaigua wega muno na Ngai akigocwo muno atheni riu ri mwadakuri ruhoro wa kwiiturura ri kana he maundu takairuo ni kwiiturura mothe tondu he maundu ngikiuga gukihagara ni gugithukane biu tambariko ngura ekiriki kundu wanagerera ukaiga no wari kamundu nja kana tugia tiriri taru tugia mutumia riki ni oka wagurite riki gakaba tiriki pesa ni kuya yete Itu kora mutu riki no agwitithio ne tawe muici ate he uma mwega wi muhithe niguo enda kuga ngura Digo ndio ya riri kana akiri maundu agiriirwo ni gukihitha aya ni tuko tukirora ndeto thengio muno na ukingeithiria andu athika ngura Ngobageithia muno no wamarugamirira wega reke tugithie na mbere Wamuga tamburikio uri kugaga thengio muno ngura ni undu wa kiuria kiu giaku undu uria kuri ri thiini wa muturire uyu tuturaga ri he maundu tugaga rugano rwa mundu na rugano rwa mundu ri okay riu ni ndirerwo he nengi wa Munga tukwamba tukimioe tondu nicigiukire thengio muno hello Wakameme TV Kameme TV hello
Kwana atia? Nĩ kwega mũno, ũrahũra wĩ mwena ũrĩkũ wĩtagwo atĩa? Kuma na ikuru kapatini icio etagwo John Ebenezer. Yes my brother, thank you mũno nĩ kwenda kameme. Kameme nĩ ũkĩrĩnda ndenie nayo ĩrĩa njerũ. Akĩrĩ guo ngĩũĩ ũguo. Wa Mũga Monica mũgeithie mũno. Ndageithĩka. Na ũgeithie ũgeithie Bishop hau. Ndageithĩka. Bishop nĩ ageithĩka, twĩ haha. Kĩjũri atĩrĩrĩ. Tarĩ ndiani wa Mũga. Nĩ wahikaga rĩ. Hĩndĩ ĩyo yani wahikaga rĩu-rĩ, na rĩu hĩndĩ ĩno andũ marahikania rĩu kana airĩtu arĩa marahika rĩu-rĩ. Utiganu wĩha Monica wa Mũga tondũ ndĩrona hĩndĩ yanyu wendo nĩ warikĩrĩte mũno. No this time airĩtu marahika matarĩ serious. No kona mũndũ arahika rũciũ kamwĩstĩ ũkona mũndũ wahika rũciũ nĩ ire mbirigo nĩ athire. Okay, thank you mũno wa Ebenezer. Tũgũkorwo tũgĩcokia kĩũria kĩu wega. Thiĩ na mbere na gũikara mũta. Thank you nĩ John Ebenezer kuma Kabatina ikuru. Thank you. Gwa Kameme TV, hello? Hello, kwa Kameme sister. Nĩ kwega mũno my brother wĩkũ na wĩtagwo atĩa? Aya, gũkũ tira kĩbanda nĩ mũtiro mũnene wa ngoroba njĩtaga ya ngoma mũndũ takĩ kũhoto nĩ takĩ. Ngĩgeria taranie cĩo nĩ maĩ tũtaroro wega. Thank you mũno. Mwageithio. Ndageithĩka. Kĩndũ kĩrĩa ngwenda kũmoria rĩ. Ũhoro ũyũ wa tũthimũ tũtũ atĩ mũtumia mathiĩ ũhoro wa kũrĩa bedroom atĩ ndarĩiga thimũ rĩ no Facebook na WhatsApp. No gũchat. Ona ndĩratinda na mũthuri rĩ. Nĩ horu hau. Bangira atimia atia tena mũkĩngetheria aikari othe a marĩra na pim graduate gathiĩ atĩ na mũkĩrathi. Thank you mũno my brother, ngeithĩria andũ a mwena ũcio. Hello. Aya, sawa. Hello, gwa Kameme TV. Ũyũ nĩ Pastor Isaac kuma Banana. Pastor, ũhoro waku? Nĩ mwega mũno fancy witũ. Twĩ haha na Bishop na wa Mũga ĩ. Nĩguo nĩ ndĩramuona wa Mũga nĩ pastor wakwa kwanja. Nĩguo ũhoro ũtariĩ atĩ ũrawĩigua atĩa ũyũ? Ndarakĩnjikia kiugo ngaigua ti itherũ nĩ ngũthiĩ na mbere na ndeto ĩno. Hena ũhoro mũhiũ mwega haha pastor. Na wĩre Bishop atĩrĩrĩ. Aya. Hagĩaga gĩkori. Na mũciĩ. Nĩ ũndũ wa mũndũ gũkĩũmbwo na ndoro rĩ. Hau Bishop utandaũrĩra ũnjĩre tondũ mũtumia aranjĩra nĩ egũcoka kũharora. Harĩa ũrĩ hakagia mũhũra. Pastor, hello. Okay, gĩthiĩ na mbere na gũikara hau nĩ tũgũcokeria. Hello, gwa Kameme TV. Hello. Wĩrĩara-inĩ mawoni maku mahana atĩa my brother wĩkũ? Hello. Yes, nĩ tũrakũigua aranĩria na ithuĩ. Gĩtagwo Mwaũra. Mwaũra. Wĩ mwena ũrĩkũ Mwaũra na nĩ tũrakũigua? Ndĩ na gũkũ ũguo Thĩka. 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 Mawoni maku megiĩ ũhoro ũyũ tũrarĩrĩria wa andũ gũtigana nĩ ũhana atĩa? Atĩrĩrĩ. TV yaku ĩyo my brother na rĩu tũtigĩkĩiguana wega. Thank you mũno, thiĩ na mbere na kwĩrorera kwĩbanga. He ciũria ciũrio ndiĩ kana nicio tũkwamba gũciũria kana wa Mũga ũkwamba kũrĩkia ũrĩa ũkugaga nĩgetha tũcoke tũgĩcicokanĩrie. Ngwendaga kuga atĩrĩrĩ, he kĩndũ gĩtagwo ũrĩa ekwaragia ũhoro wa maũndũ matangiugwo kana matangĩario. Ũndũ ũtarĩ na faida wa kwĩganĩra mũndũ mũhiki wendete warĩ mũrũngarũ kana mũthuri wendete mwanake ũmwe wendete ona korwo nĩwe mũtũranagia ũngĩtũrĩte ũkenete mũno. Icio nĩ ng'ano cia marimũ. Na rĩu nĩ rũgano rwa mũndũ nĩwe ũĩ we mwenyewe. Tondũ rĩu rũtiroka gwaka. Maũndũ marĩa mahingũkanagĩrwo nĩ maũndũ maratwaka ithuĩ erĩ. Magatuonia atĩrĩrĩ, okorwo nĩ kũrĩ itho ciakwa ndahikire nacio
ingi affect kihiko gitu uciuge ta gukorwo ndina mwana kana muthuri wakwa gukorwo ni ahikanitie na handu hangeragwo ni third party kaba ndimenyeire ni tondu mundu ucio ungi agiuka ni agakora ni wanjirite kana ni ugakora ndakwirite undu ucio ndungi tunina maundu maria mangi ni maria mundu abangaga gwika maria ubangaga ugeciria tondu gutiri mundu utari kioneki giake maundu macio ukagayana na mwendwa waku nigetha undu ucio ugakorwo ugithie na njira iria yagirire ukaga hitho no riu ukoragirira atiriri rire muthuri na mutumia ona ringi maikeno-ini ciao ri tondu ndanakirwo guo ringi ni mutumia kana ona no muthuri ri muno athuri mati makaga ni meyaragia muno na makiaria tondu waigua ni twerwo na ni ndakwirite hindi ngingikwira andu aya metagwo arume mombitwo mari obi ni kaundu kahingicanire magitiga kumba uria Ngai enda riu makiambiriria kumba shaitani uka riu makiambiriria kumba kiria Ngai ombite riu mundu uyu irie kumba u anikiona wata guthie gukora mundu uria marugamite nake waririkana uria nake nyumba ukarigwo nikiona ni kumba tondu riu eroho-ini ucio wa kumba tondu Ngai akwe kiheo ndarutunyaga mundu na riu ni aheta muturume kio kiu gia gukiumba riu uguo ona makiaria ni kumwira kairitu kariho kagaithanagia na ngome twari tugu kangigathia gata kuguru kumwe gwe thutha uguo na ndaigwe tari undu no mundurume ungiambiriria kumuganira ngano cia marimu kuria wararaga na mundu uria mwatuire nake na haria wakinyagio no riu ni mworanwo raini na ni mwathiranwo na wendo ucio ni wambiriria kugia mai na ni kwambiriria kuinaina koguo ni kuri maundu maria mwagiriire ni kwaraniria na kuhingukanira no maundu maria mangiria kihiko kianyu ona reke njire mundurume uria uthikiriirio nake ndimwire ona atumia ona wona atekwaria ureraga wiru wambiriria kumuonia uria wari na kairitu kari okare gaceke njohero acoka arora nda yake uria igana uga create wiru thiini wake riu nikio gitumaga wigue mutumia wona waingira ukaigua kianga ni uthire gwetha aria mena njohero njeke ugacinuragwo na ciugo iria oria we warite no ni we werire tondu ni we wa create wiru thiini wa mutumia koguo ni gukubatarania riri mihingukire no ri maundu maria turahingukanira ri ni magutwaka kana ni magutunira tukuhingukanira nginya ha niki ni ndirenda gukua roni ndugukua rita riri ni ugakua ringi no tikuhinguka atiri ukire uguo wire mundu uguo twerwa ni bishop we ni ugiire giko muno ha githuri giaku ni kiranunga muno na nie ni nyenda mundu wina githuri gitaranunga ati riu ni ona wathaka nani ni ngurehe mundu you see mauna ma ona ko ni ukumwira umenye uri ukumwira na njira iri ukumwira umuthondeke tondu riri ni njiraga andu atiriri kuringana na haria nginyitio menyo uneagwo na nikio raigua ange macaragia maithe na ange magacaria nyina tondu neagwo mundu utari complete ni munganeiru itari complete athondeke nginyanire nake ngenewe kenuthu nake ndimuthondeke nginya kiate gutire Mr Right na Mrs Right akuna guku thina kwaraga riua mundu waciarirwo guo ati nie ndi mundurume kuna nguhikie tuturanie na ndukona kaugu ni wehenia niguo gutire mundurume muraika tondu araika no makianaga ta marikiriirio na gutire mutumia muraika ha ni guthondeka na tuthondekanaga uria metheno itu haha yanengeretwo mwene mbao agicoka kiona ndekira mbao iguru ni gucongiha gwikira gicicio agikira gicicio Bishop riu andu mekuhingukanira nginya ha Bishop tondu riu ri ni undu wa gwenda kuria ni ati ni kuri uma mwega wi muhithe taru mwiri tu agikorwo ni athiete na hau ni tukiuge agakiruta kindu tanda kana ageka undu muhithe muno wa thiri muno ni kuri uma mwega muhithe taru tugaga atiriri hari thina ungikorwo naguo na ndungira muthuri waku no wire ndagitari tondu kwira muthuri waku ri ndeguteithia na ndoi riu riria twakinya kwaria uhoro wa history ndungihota gukira ati waigua uria muthuri akwendete wambiririe kumwira ni kwenda gukwira andu aria othe ndanakorwo nao ucio hiki ni uguthira kumutarira kama tondu riu uyu muthuri waku ti kansura
wa mwira aguteithie naki aikorwo mutumia waku ti kansura ri ungiota te kumwira kuria wagereire ona kono kanza ndangihota guteithia kire gwika ri ni kwambiriria kumenya riu tundu tuige kwambiriria githene ke wanjikire ona kumbe ni wekite mundu ungi uguo to mutumia nendaga gwiciria kaundu kau ndekwo ri ni special gatire gekwo mundu ungi ke wambiririe kumuheraini andu twendi njikite uguo mutumia ucio ni athira value na ni ona ndari wa bata na kuma hau mutumia ambiriria kwimena niguo ambagiriria riu guthukia maundu mucii ukona riu ni emena riu ndare yitikira riu koguo le tungiuga ni atiriri history andu matigane nacio mahane toria tuthiaga kanitha twarikia gwitikia ri maandiko maugite o toria irathiro riraihanirire na ithwiro niguo ngate mehia manyu kuraihu na inyu ndikamalirikana ringi aikorwo Ngai we mwenye augaga ndukahe history ndikaririkana ringi mutumia waku ni wake history muthuri waku ri tiga kumuhe history nyingi itikirai kwambiriria hare mwamenyanire muthina mbere riu no irehire ingirehe ri ni agirirwo ni kwariririo niguo totari hare mutumia waugite ndarikana macoka mathi gicagire nyina ni aheagwo mbeca na akirondo gakana kire muthuri wakwa ndina kana riria mathire gicagire mutumia nake ndui riu ni akurire augire riu ri gutura na mwana wina ithe nginya ri agite ithio mwana ti wanyu muthuri akiuria ti urauga atia ithe we ti ithe wa mwana uyu guitura nake ha nginya ri ithe ti mwe mundu wanyu ri muthuri ni ngorire mutumia uyu arauga atia aikiuga riu ni ndathurire gutinda gikwetwo ndoni tatu kuhitania ndoni ndigakwira ati ndina mwana matiganeire hau to riu nakione atuika shocked ni ona aikono wahenirie uhoro wa mwana ri uhenagia atia o muthenya nikio maundu mamwe riu history imwe ta icio ni serious cina thakame cina mundu wi muoyo ni ciagirirwo ni kwario nigetha tugaga atiriri hari mundu rume wendaga mutumia wina kana tumuragia atiriri ni wamenya muiretu uyu urenda kuhikia ni ari na kana agire kundu kungi ni uri kendaga tari kana gaku no ndakahithwo nigetha akiingira amenye ndaingira na kwina kana tayari no ti aingire orire ikarite ri erona gaka ni gaku riu ohoro cio mu ni ukurehe jikiriria hau gitanite papa muga tareke nguri atiriri gukorwo hitaira tariu go twina kwibanga umuthi he mundu ramenyire kaundu aturite ahithitwo ni mwendwa wake ta ni tuge ni amenya taira mwana ni muciare neho ni magwo ni gukorwo ni matime gutigana riu kana magwo ni undu wika atia ni wamenyeka riu ni ri atenguo magwo ni gwika atia okay ni ngiuga atiriri ni wega guthikaniriria tondu ni kuri andu meguoya wa mbere ni kuri andu meguoya muno yes akona atiriri na andu ingi matimenyaga kana undu ucio ni ukarehe thina ona kä ungimuria ndangĩtua ũndũ ũcio nĩ ũkarehe thĩna thutha-inĩ tondũ ta rĩu tuge for example muno mwena wa mũirĩtu mũirĩtu ũyũ nĩ akona mwana na mwana ũyũ etaga mamu wao mami ona we ndamwĩta mami ona okorwo nĩ eragwo nĩ nyina ũguo nĩ onaga ta future yake ya mwana ũyũ rĩ ĩkarigĩrĩrio gũkũ kwao na tondu ndangĩenda kwaga rĩngĩ nĩ mũndũ wĩna nyota yake ikori ndangĩenda kwaga gũkorwo ahikĩte rĩ nĩ wega kũmũthikĩrĩria tondu otoria toiga rĩ gũtirĩ mũndũ mũraika ũyũ nĩ mwega kĩronda gĩake nĩ kĩroneka ũyũ nake gĩake gĩtironeka onake angĩruta gĩake kĩa nunga kũnunga rĩu bata ũrĩa mwega nĩ gũthikanĩrĩria nĩ matarĩ ũguo nĩ twaria ũhoro wa kwĩitũrũra mũndũ nĩ aigua nĩ ngwĩitũrũra era mũndũ atiriri niĩ nĩ tondũ wa kwĩbanga nĩ ndona atiriri niĩ ndigũcoka gũkũhitha 1 2 3 werwo kĩũndũ gĩa tene mũno kia gĩtũrĩte thikĩrĩria mũndũ ũcio no menye nĩ fact irĩkũ arĩ nacio cia gũtũmakire na rĩu ningĩ rĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Akolosai 3 na kamũra-inĩ ga 12 karagia ũhoro wa kuohanĩra yani gũkuanĩra ũritũ wa mũndũ wĩkĩre kĩratũ-inĩ kĩa mũndũ ũcio arĩkia gũkũhe mayake ũcoke o ta ũrĩa Kristo atuohagĩra rĩ onake ũmuohere na ndũgatindage ũkĩmũinĩra karwĩmbo ũgakũmwĩra atĩ ndakuoheire ona rĩu ningĩ ndakuohera ũngĩ rĩu ũguo tugie na ũhoro wa gwĩka atĩrĩrĩ wa gũthikanĩrĩria nĩho nyuma thikĩrĩria ngwĩre kĩrĩa gĩatũmire nyambe hithe mwana ũrĩkũ ũcio thikĩrĩria kĩrĩa gĩatũmire nyambe ndige gũkwĩra
ni ndahikanĩtie ni tondu no kwahithie ni getha endo ni ndahikanĩtie ri thikĩrĩria tu nyambe njĩke atĩa ngwĩre na tondu wendo ũhumbagira mehia maingĩ ri rĩu handũ hau tũmenya atĩrĩrĩ tũtirĩinanagira karwĩmbo wanjĩka kaũndũ ngakwĩra ngaririkana harĩa we nĩ wahenetie weka karĩa kangĩ tũriganĩrwo tondu he kĩndũ twĩtaga ndawa he ndawa ithatũ mũndũ agĩrĩire nĩ kũnyua rũcinĩ okĩra na ndũkanyue iki tondu wanyua ĩmwe ndĩgũteithia thabarĩ mahe dose ũkanyua ndawa ĩho ĩtagwo gũkirĩrĩria wona kĩhiko gĩgĩkũra na gĩgĩthiĩ na mbere gĩkũraga nĩ ũndũ wa gũkirĩrĩria mwendwa waku twĩrirwo atĩrĩrĩ nĩ bishop ũyũ ti mwarĩ wa nyũkwa ũyũ ti mũrũ wa nyũkwa ũyũ nĩ mũndũ waimana kũu na ndarĩ aramenya kĩrĩa wendete na kĩrĩa ũtendete nĩ kwenda arenda gũgũthoma amenye nĩkĩ mũkirĩrĩria gũtaũke na akũmenye ũguo rũcinĩ wokĩra ũkoiga niĩ nĩ ngwenda kũmeria ndũci ĩno ĩtagwo gũkirĩrĩria ũkamĩmeria nĩguo wamĩmeria utanaiga ya kerĩ ndũci ĩyo waigaga mbere nĩ gũkiranĩria ya mbere nĩ gũkiranĩria reke tuere mwĩroreri witũ wĩ raini Wakameme TV hello yes Muriega muno nonga we muriega muno urahura wi mwena uriku na witagwo atia reke nyambe njũrathie bedroom nĩgetha mũtĩiguane rĩu rĩ yuka kuo ndũkandinie nyambe ngũhe ũhoro atia ũngeithĩrie pastor mũno nĩ mageithĩka me haha na ũcio mũtumia ũcio mũtarani thank you rĩu ndenda gũkwĩra atĩrĩrĩ wĩtagwo atia maitũ na wĩ mwena ũrĩkũ niĩ njĩtagwo Agnes Njeri kuma Naikuru thank you mũno mwena wa Raketi yes rĩu niĩ nĩ ndĩ mwanake ndakĩandĩkithirie jeshi na mwanake ũyũ ndamwandĩkithia jeshi tondũ ndakĩmũreririe ũguo kwa wiki mĩaka ta 7 tondũ nĩ twambĩte gũthitũrwo kwao rĩu mwanake ũyũ harĩ pastor harĩ andũ akugaga atĩ mwanake athiaga gwetha mũirĩtu ta nyina rĩu nĩ akĩthire agĩkĩona mũhiki university mũhiki ũcio okire akĩnjĩra rĩu niĩ mami ndĩrĩ na mũhiki na mũhiki ũcio arauga we ndangĩikarania na mathainĩ rũu aya rĩu na nĩ wa university na mũtirĩ mwacamania nĩ acokire akĩrehwo no arehirwo ahĩtũkĩtio tondũ amwĩrire nĩ ona ũngĩhikia ndingĩikarania na ndingĩkuhanĩrĩria na mathainĩ rũu no hĩndĩ ĩyo atanaiga ũguo nĩ mwambĩte mũgacamania na hau mũkagĩa na mĩario aca gĩthiĩ na mbere rĩu bishop nĩ akugaga hau wega akauga atĩ mwanake acaragia mũndũ ta nyina na mbere ĩyo nĩ onete mũirĩtu university o rĩngĩ ũngĩ agoka na ngakĩmahoera na magagĩthiĩ magagĩtũrania mwena wa Nyanyuki rĩu maitũ witũ kĩũria gĩaku gĩtariĩ atĩa kĩgiĩ ndeto ĩno itũ rĩu ngwendaga pastor anjĩre atĩrĩrĩ haha mwana aroka akera nyina nderwo nĩ mũhiki wakwa atĩ ona ndangĩenda gũikarania nawe nake ũrĩa ũngĩ akanjĩra mũhiki ũrĩa ũngĩ nake anjĩra mũthenya wake wa mbere akareha ikombe na thani na ndũĩ ciothe rĩu ngwendaga pastor atwĩre aya kĩu kĩhana atĩa nĩ ũgũtarĩrio handũ hau ũrĩa haikaire mam gĩthiĩ na mbere na kwĩrorera kwĩbanga thengio nĩ ũndũ wa gũthikĩrĩria thengio nĩ tondũ wa kwenda kameme kenete mũno maitũ ũcio nyakena mũno hello gwa Kameme TV hello mũriega tũrĩega we mwega nĩ kwega mũno yes wĩtagwo atĩa njĩtagwo Catherine Njogu na ndĩ Kawangware nĩ kwega gũkũ kwĩna thayũ mũingĩ ndeto ĩno tũraria nayo wĩna kĩũria kana hihi woni waku nĩ irangenia niĩ kĩũria kĩrĩa ingĩenda kũria no mũheane namba hau nĩ kĩũria personal kĩũria sawa nĩ ngũkorwo ngĩkwarĩria nyandĩkĩra Facebook Kameme TV Kenya ndona ndũmĩrĩri yaku nĩ ngũkorwo ngĩgũtara ũrĩa ũngĩka nĩguo Kameme TV Kenya thank you mũno thiĩ na mbere na kwĩrorera gwĩbanga gwa Kameme TV hello yes ũhoro waku ti mũũru wĩtagwo atĩa na wĩkũ
Gĩtagwo Purity na ndĩ Kimbo. Kimbo gĩkĩ gĩa Gĩthũrai? Aca kĩa Rũirũ. Okay. Nĩ kĩa Rũirũ nĩ ma. Rĩu woni waku wĩgiĩ ndereti ĩno ya kwĩbanga ũhana atĩa? Ndereti ĩyo nĩ ĩrangenia mũno. Na nĩ tũmĩthikagĩrĩria mũno na twĩna mũthuri wakwa. Hau. Nĩ ndamba kuma ndakaigue ngĩũria kĩũria. Haya nĩ. Okay, gĩkĩũria kĩu. Ũkĩhikania rĩ. Nĩahenirie wĩra ũrĩa arutaga. Na ndaingĩra kĩhiko-inĩ ngĩkora wĩra ũrĩa njũrie nĩ arutaga tiguo. Wĩ hinya. Na ũndũ ũcio na nĩ ndacokire gũgĩtuĩria ngĩkĩmenya. Rĩu hau naho hangĩgĩthiĩ atĩa na no igwo watukanĩrwo. No wendo akĩmwendete nĩ tondũ wa tũindo tũrĩa akĩrĩ natuo hihi. Asante sana. Tũgũgĩthiĩ na mbere nako ndũkaigue thĩna tũgũcokeria kĩũria kĩu. Gwa Kameme TV, hello. Hello, Gwa Kameme TV. Aya, asante. Hello? Hello, nĩ mwega mũno maitũ, we wĩ mwega? Ona niĩ ndĩ mwega ĩ. Wĩ mwena ũrĩkũ na ũgwĩtwo atĩa? Ngĩtagwo Yudias Wanja. Yudias. Ngĩtagwo Yudias Wanja. Nĩ ndanyita hau kĩũria gĩaku kĩhana atĩa Yudias Wanja? Nĩ marangenia mũno mwĩna mapasta. Tũthikĩrĩrie na mũthuri wakwa, ndereti yanyu nĩ njega. Geithia mũthuri, no kĩũria kĩhana atĩa? Wĩna kĩũria? Ndirĩ na kĩũria. Thengio mũno nĩ kwenda Kameme. Asante sana. Tũkwamba kũnyita ciũria icio nĩgetha tũkĩhote gũkĩmacokeria arĩa magĩkorwo magĩtũria o tũgĩthiaga na mbere. Na hena ũndũ gũtaragĩria wa ndosi. Ya mbere waiga nĩ gũkiranĩrĩria. Nĩ gũkiranĩrĩria. Na nĩ ithatũ. Na nĩ ndosi cigana? Tũhe ya kerĩ. Ithatũ. Ndosi ya kerĩ. Na nĩyo nditũ mũno. Ndĩmerĩkaga. Mũndũ anyuaga ngirathi ta ithatũ cia maĩ cia wĩtĩkio. Nĩ kũigua ĩrũrĩte kana? Ĩtagwo kuohera. Kuohera. Kuohera mũndũ. Kũmuohera weakness ciake. Kũmuohera nginya iheni tarĩ. Ona hĩndĩ wa kũhenia atĩ ndarĩ mwana na nĩ wakora nĩ arĩ kana ndarĩ ekondu. Ndarĩ ya kũhingũkĩraga kwĩra nĩ ndĩ mwana. Kana nĩ ndarĩ mũtumia. Kana niĩ ona wanyona ngururagia mũgogoteni. Ugacoka ugakora nĩguo akururagia no ndakwĩrĩte. Akora niĩ kambuni ĩrĩa harĩa ũguo Rũirũ. Ĩyo nĩyo yakwa. Niĩ na niĩ ngoragwo ndĩ manager. Ugacoka ugakora akururagia kĩ? Mũgogoteni. Ũkamuohera tondũ acaragia rĩrĩ kĩndũ gĩa gũkũingĩria box. Na nĩ wakĩingĩrire. Nĩ waingĩrire box. Rĩu no nginya wohere mũndũ ũyũ nĩgetha mũtũrĩre ũthiĩ na mbere. Nĩguo. Warĩkia kũmuohera rĩu ĩno ya mũico nĩyo nditũ gũkĩra icio ingĩ. No nginya ũnyue kĩroko na thaa thita na hwaĩ-inĩ. Ĩkorwo ĩ complete, ĩ ng'ima. Ĩtagwo kũriganĩrwo. Nĩ maũndũ marĩa mahĩtũku. Tondũ ona angĩkorwo nginya ona Ngai aroiga ũriganĩrwo nĩ maũndũ marĩa mothe mahĩtũkĩte. Tondũ nĩ ndĩroka gwĩka ũndũ ũngĩ mwerũ nĩ kuonania atĩ ona Ngai he rĩmwe ahĩngĩcithanagia mũndũ agagĩgũthaitha akwĩra atĩrĩrĩ riganĩrwo nĩ mau mekĩte atĩa mahĩtũkĩte koguo tonete guoko gwakwa rigane rĩu nĩ ngũka gwĩka ũndũ ũngĩ mwerũ rĩu ũkahe mũndũ ũcio ũkariganĩrwo kabuku keho ũiyũragia waiga nĩ gũkiranĩrĩria na kuohanĩra na kũriganĩrwo. Bishop tũtanathiĩ break na tũrathiĩ na ndagĩka ĩmwe rĩu ĩrathiĩ gũka rĩ ta tũcokeria mũthuri ũyũ wĩtwo Pastor Isaac ũhoro wa mũhũro ũyũ wa harĩa gĩtanda-inĩ. Ũndũ ũrĩa ingiuga nĩ atĩrĩrĩ mũtumia ũtarĩ waikarania na arũme nyũmba ahika agĩa na shock nĩ gũkorwo ũrĩa mũndũrũme ekĩraga nguo gĩko. Ta rĩu mũtumia angĩkĩra shati kĩroko kana blouse na mũndũrũme ekĩre shati ya mũndũrũme hwaĩ-inĩ ndũngĩenda hihi kũmĩona
nĩ ũrĩa ĩgũkorwo ĩirĩte cemu cigana ũna na mũrukĩ ũcio wa thithino kaigua tarĩ acid ĩranunga rĩu ageciria either mũndũ nĩ mũrwaru kana kũrĩ kĩndũ arĩ nakĩo na ti mũrwaru kana oima kũndũ ũguo ũritũ wa mũndũrũme nĩguo ũtũmaga ahane ũguo rĩu koguo mũndũrũme harĩa akoma rĩ nĩ ũndũ wa ũritũ ũcio wake rĩ akomete biũ rĩ nĩ ũgũkora harĩa akoma hatihana hata mũtumia nĩ ũgũkora cuka ũcio nĩ wĩna gĩko mwena ũmwe kũrĩ mwena ũrĩa ũngĩ na kĩu nĩkĩo gĩtagwo kĩhiko nyitĩrĩre hau mwĩroreri wa Kameme thengio mũno gũthiĩ na mbere na kwĩrorera Kameme TV hamwe na tabarĩra ya kwĩbanga tũikĩrie hanini na ndũgathiĩ haraihu nĩ tũracokereria o rĩu.